Igoti-inĩ inene rĩa Moro nĩkuo Isaac Kĩrago Mwangi akinyĩtio mbere ya mũcirithania wa igoti rĩu Daisy Mose nĩguo kwamũkĩra ituĩro rĩa mahĩtia marĩa etĩkĩrire kiumia kĩhĩtũku igoti-inĩ rĩu ma ũici wa kĩahinya itũra-inĩ rĩa Mastima mwena wa Elbagon. Itua-inĩ rĩake mũcirithania Daisy Mose akundĩkĩte Kĩrago kĩoho kĩa mĩaka 35 njera-inĩ, akiuga ihĩtia rĩa ũici wa kĩahinya na nguraro iria atũngirie Esther Wanja hĩndĩ ya ũici ũcio nĩ gĩko gĩatabanirio nĩ mũndũ ũtarĩ na tha na wabangĩte gũtabania wĩkinaĩ ũcio. Niangalie pia hali ya mlalamishi jinsi ambavyo aliingia wakati ukimwambia, na kwa hivyo mahakama hii inaonelea kwamba kifungo cha miaka 35 gerezani kwa kosa hili la uwizi wa kimabavu, na uko na haki ya kukata rufaa ya siku 14. Wanja hamwe na andũ a bamĩrĩ yake nĩ mamũkĩrĩte itua rĩrĩ makiuga nĩ monete kĩhoto, ĩndĩ magĩtigwo na kĩririkano kĩa ngero ĩrĩa yatigire Wanja akĩhonia nguraro thibitarĩ-inĩ. Switch off, akaanza kuniduga na kisu, kitu very sharp ambaye singejua ni nini, kitu very sharp, na mimi bado nikaanza kupiga duru, nikapiga duru kabisa. Jirani wakasikia, wakasema tumekuja, lakini nimeshukuru kwa judgment yangu. Kesi hakuna mtu ako above the law kuchukua maji ya mtu, na nimeshukuru kwa koti ya Moro kwa maana wamefanya justice. Na kwa sasa sababu amefungwa miaka 35, hata kijana mwingine mwenye ako Elbagon anaona kama anaendelea na hiyo tabia, najua atakoma. Tumefurahia maamuzi ya jaji, sababu kuna vijana wengi hata saa hii bado wanaendelea na hizo vitendo vibaya. Tumeshukuru sana sababu amekatiwa hii kesi yake kulingana na makosa yake ile alifanya, sababu wakati alifamia mama hakuwa anamfamia amuache uhai, alikuwa anataka kumuua. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.